Kaunti ya Nairobi ni imwe ya kaunti iria mbura ikoretwo ikiura kirumanirirwo o muthenya hamwe na utuku undu uria ucungiriire gukorwo na miihuro mienaini itiganite ta barabara-ini na nyumba-ini cia andu o hamwe na ndoro mathoko-ini undu uria riu ucungiriire kaunti ya Nairobi yambiririe mihango ya gutheria mitaro ya maai ma giko niguo kuhurana na thina uyu. Kumana na kuongerereka kwa mbureno, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni aheanite namba ithathatũ iria mũingĩ wagĩrĩire kũhũrarĩria kũũmĩra mũtino kana thĩna ũrĩa ũracũngĩrĩrwo nĩ mbureno iria irerĩkana gũthiĩ na mbere kuura. Aikari kuma itũũra rĩa Sabaki mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio mathamĩre kũndũ kũrĩ igũrũ na mĩtũkĩ nĩguo gwĩthema na kuobanĩrio nĩ mĩiyũro ya mbureno amu kũrerĩkana gĩthimi kĩa maĩ rũĩ-inĩ rwa Ngabana na Rare nĩ kĩongererekete na gĩkĩro kĩnene na njũĩ ici cia gũcũngĩrĩra mĩiyũro hĩndĩ o rĩothe kuona mbureno ĩrathiĩ na mbere kuura. Kuna maji mengi sana ambao wanaokuja na yanaweza kuleta maafa na hasara kubwa sana na pengine hata vifo. Kwa hivyo nawaomba watu wote wale ambao wanakaa sehemu hizo waondoke katika kingo hizo za huo mto na wapande nyanda za juu ili wasipate hasara kutokana na mafuriko ambayo tunatarajia. Kuogereka kwa mbureno ni gũcũngĩrĩra famĩlĩ itiganĩte kuuma matũũra ma Voi, Kaloleni, Masambweni na Sofia kaunti-inĩ ya Taita Taveta itigwo itarĩ na ũikaro kuumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩhobanĩirie mĩciĩ yao gũkĩrĩkana njũĩ nyingĩ kuuma kaunti-inĩ nĩ ciyũrĩte na kuuna rĩu aikari magĩtigwo makĩhoya ũikaro mathukuru-inĩ mena mwĩhoko nĩ makũhota gũcokereria mĩciĩ yao. Kuumana na kĩrĩro kĩa aikari aya rĩu atongoria kuuma mwena ũcio makĩnyitana na maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ macereire aikari aya makĩmatwarĩra ũteithio wa indo itiganĩte ta irio kũrĩa mũmbunge wa Voi Jonas Mlolwa oritie aikari mathame kuuma mĩena ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mbura na mĩiyũro nĩguo gwĩthema na riboti cia andũ kũgurara o hamwe na gũkua. Nasaidiana tuhakikishe kwamba maisha yamerudi pale mulikuwa. Kitu tu nataka niseme ni kwamba wale ambao tuko karibu na mto kabisa, tafadhalini tusirudi sasa. Tungoje mvua ikauke ndo tujue kama tutarudi ama namna gani. Kuringana na rũhonge rwa radhi ya rĩera, mbureno nĩ ĩgũthiĩ na mbere kuura mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri makĩria mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba kũrĩa ĩgũkorwo ĩkiura kĩrũmanĩrĩrio o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtao Kate Muthoni.